nyine ni go doma tribute ya my mom ye de mu ritori ya wakeri hari mu ritori mukuru wabo bitagomire umugore tribute to mom mom thank you for your love care kindness and patience you lived your entire life serving humanity how we wish we could still have much around but you have gone to serve to grave beyond. We will continue to miss you, our mother. Dear mom, the day you left us was the darkest day of our life. You are a super mother, so loving, caring, and sacrificial. We will miss you so much. Thank you for living well for us. Dear mother, you are a great model. You stood out among so many women. You were always dear to your children. You taught us to love, respect, and service. We are all we are today because you chose to be an exceptional mother. Dear mother, what a great jewel you are. You lived for us all. You lived for all of us. Even in your pain and difficult times, you always make sure we were comfortable. Thank you for all you did for us. We will forever miss you. Mommy was a beautiful, wonderful, and amazing woman. She lived as an inspirational life. Mommy was brilliant, dazzling, passionate, and lovingly funny. She was the description of strength, determination, and character. All children will miss her. What will not be enough for me to describe you? You are and will remain our treasure that I will learn to keep. Your love for us, your grandchildren, cannot be explained. I will forever speak of you, for you remain my heroine and greatest champion, who put me to move out of comfort and live for that which is right. Your acts of kindness inscribed in my heart, and I will live to abide by each of them. You taught us to love God, take responsibility, and continuously excellent in our undertaking. You always stood in the gap and did not cease to encourage us even in your sickbed. We shall live to tell of your concern of each of us. Time without number. We could spend time with you in the chamber as you gently carried out your duties. We saw diligence, hard work, and commitment in all that you did. Your great care and love towards people remain a lesson that you shall never forget. You gave yourself out to ensure that all those surrounded by it remained happy. Shows you are a great organizer and entertainer. Event will never be complete, minus you. You left an impact wherever you went. Bona sifu. Then you also tribute, you know, not the key show. Thought you know, I wanted to come and take any. Since you suffer on your deep bed for greatest pain ever. Since you suffer on your sick bed, you remain our greatest pain, and though in pain you kept your faith, indeed, as Paul would write to Timothy, so do we say about you that indeed you have fought a good fight. We shall only live to retell of how you sacrificed for us. You saw us grow from small boys to who we are today, and as we bid you goodbye today, we can promise to remain in the good ways you showed us. We pray that the good road rest your soul in peace, that one day we shall meet you in paradise.
You remain a treasure to be narrated, a warrior that engaged in the battle to the end. We would choose to have you, but we pray that the Lord give us grace to let you meet him whom you served diligently. May you rest in peace, and you shall remain in our hearts. Goodbye, Shushu. Thank you. Praise God. Mother Niagosho, when I was born, I read the Moki to Mother Niomo, the Damu, the Muriga, Tita Womiri, not repeating the Rabbi Wajiku, Akorowe Emanawa United Arabs, and the Rabbi Godoma, Kurigana, Noria, Ehana. Sorry. Gwendaga ando ya tuwukete na unito doa wazi kuto tutina ganga kahida bishop kuto tutikwenda wikaria moke maroga meha tukiva oma tribute yake na please ando online mobile na idwe tutikuva oma ona statement yaka na message ya condolences ili ya try na yo noreke tu mili ya kivoma tribute ya beki kwa ATM mwitikire tuwuke turuga meha tafadhali one ni tuwukete tafadhali tuwitikirie muhujia moke turuga meha hana tutikoina okuruga maha tugitho matribute nide tago pastor mugo wakaraja tukite hani tondo wa gikundi getago tanga tanga wiki gigitago international kwena gikundi kege getago KJCM tuna ikundi nyige na JCM nimeko inita haha akugureke tuke turuga meha tafadhali nigetha tuhone umudogo itobeki akoretwa kiruga mana ikundi nyige muno na kugwo message yake githomo leke tuwe haa kamili ni one ni tuko mokeide Mother, it is hard to say goodbye to you, ma'am. I left you healthy and now I can't believe I will never see you again. Ma'am, you are one of the strongest, bravest and kind person to grace this planet. Without you, I wouldn't be here today. I wouldn't be the person I am today, and I wouldn't have the life I have. You are everything to me and more, and there is no way I could ever quantify the importance you held in my life. No one can really describe the feeling when I realize that you're no more. Mom, you are my inspiration, and thank you for your unending love, care, kindness, and patience that you showed us. Mom, I remember how we used to make fun of each other, and I can't believe that it wouldn't happen anymore. I thank God for you and cherish every memory we made. I will dearly miss you, Mom, for you were the best person that I could ever ask for. Mommy, you taught us everything, but you didn't teach us to live without you. May your soul rest in eternal peace until we meet again. Thank you so much. We acknowledge Kabitea Online, Togoretio ni Mr. Gabriel Wakaregi, na munini waku, tukashokia gado, na timu ya wabe tulare, na Lizzy Juguna, na mokeria timu ege ekole ya ikarete na mudogo itobe, kita kakiri huko umuwe, menyo ubaku wake adwa Saudi Arabia adwa ikimono tumuliko gonaizi na tumuile newega mitodo wa wikila nyanabe kikomu katika mawira manyu gaya mwadhime na mweke maudu mega na omele liyekono shia family no. Thank you so much gaya mwadhime chia uleokole eto ito goria maito nejo ye kwa liya nabe ya liyo mikuhe gaya da Ari to le kwa jeta wo juye skariuki, na ni jeta akai ni do akono ki. Otoku mubu jia gure, ato ri jeta tiga tiga hakiri, to kua ge to ge die, kani daini, na ni ari ge kigo ki akono muno, na leu to tiga ra kuhe ni akai, to ro to amu ri de, igo kona le to kwa biri jada asiga nona, Nari kare kada si ganona
na tukirikania nake na riu ari koguo tungikiria kana tunyihie ngai no ae gututue na tutue andu mataragia ma niä kwenda kwaria hanini muno hanini muno o kiugo kinini kia mä rä thira tondå ngoretwo ndä nake ndä ciamani kuma hä ndä ä yo mwaigua atonyire kanitha-inä tå koretwo nake thä inä-inä wa kanitha ndä ciamani na nä mårakä ona ona ningä tuä rire mä aka ä yo gå tiona na rä u rå gano rwa mä rä thira rå tingä hoteka kå gathä ka tondå nä mä aka mä ingä no kå heana na å ndå må nini må no njuge matukå marä a tå koretwo na mä rä niä ta ciamani nä ciamani wä ra wao nä mbeca kana tiguo na gwaka kanitha ona haha matiheagwo ona tarä u aya mararå gama mabicobu na akä matireta maciamani na nä mo mamakagä ra makanitha kana tiguo na nä wega gwä ciragia å horo wa ciamani tondå mabicobu na akä rä a mathi kanitha maciamani maticokaga kå ririkanwo na niä koretwo ndä ciamani na ingä twa kå heana no heane å horo wa mä rä tondå mä rä nä wakä ona manjä ria kå njora mä rä thä inä nä wa kanitha ä rä a tå koretwo nayo aingä ra mwago aokire como tå kä gå ra mä gå nda na tå gä aka na mä rä aratigire kanitha wa como ona gå kå nä guo wä na ngoro ngoroba akä te mä rä thira anjä raga tå gwaka tå tigä re nä twaka ngoro gå tirä kanitha ngä haha como ya kå rinä wä ngoroba ona icio ciambä rä irie koguo ararä må ruti wa mbeca må no må no må no må no na gå tirä handå aratigire kanitha ena thirä na kanitha nä ramwendete må no na koguo athiä te ngai amå ige we wega na må thuri we ikoiga onake å ira å cio nä aå ä ngai amå rathime na mweke wega nä njå ä nä tå thiä te wega na rä u tondå må thuri wa kanitha e kwaria å cio å kwario nä må thuri noka hakä rä må ndå å ngä å kä kä aria auma no twarie na nä tondå wa mathaa na mahinda nä ngwenda tue mweke ä yo nä getha tå kuhä rä rie å rä a tå gå kaga gwä ka nä tondå nä waigua tuma na kä rä ko na ngai atä tå karuta wä ra å yå o å guo na nä tondå nä atwetereire ndå rä a ngwenda gå tangatha tå tanokä ra kå ina nä tondå tå igongona-inä twatua kå ina kaåndå kau tuona igongona-inä ritå gatigathiä rä ngä na mbere mathani arogocwo wä tä kä re tå ine twä harä a tå rä getha nake ngai witå ndakone nä twathå kia igongona å guo twatua kå ina nä tå tigai gå thiå rå rå ka mwä rä å rä a nä getha ngai witå atuä ke wega na tå rathime haleluya mathani arogocwo mahinda maitå ti moru na ti meo na tondå o må ndå oka nä arenda ageta å cio å ngä ti atä ndirona nä ndä ndä rona twetana å cio å ngä agetwo na nä wega tondå nä tå rakenerera ra na tå tina ihinda rä ngä tå korwo twä na rä o rä a kumagaria mwarä wa ithe witå twä na mwarä wa ithe witå ä thibitarä wakamåira njarä tie kiugo kä a ngai ithuothe twä gå kå tå kä te nä tondå wa må tumia å komete haha å rarä kä o må no endete må thuri wake å rendete ciana ciake å rendetwo nä andå a itå ra ndaigua ciamani akä geria kå hå ra kambini metagwo nä enda kuga atä rä rä ingä tä kä rä ka nä må ndå wothe wä gä ikaro gä kä eitha ararä wa kamä tä kana arä å ndå arekä te na tondå nä tå thiaga mathiko tå kahotha ti cia må hunjia ndirenda kanyamå haleluya ngwenda må ndå wothe egå kå ndiä tå kå iga ciondoha nä å ndå wa mwarä wa ithe witå cio å komete å ngä ndi egå ka gå kå getha akorwo na arä angä må ciä magä cokia mwä rä wa mami wao tä ri-inä makä rä ra na arä angä na tondå nä tå ä må thuri å yå wä tagwo pasta koinga nä må ä na andå nä må ä na nä kä o mateithä tie na nä kä o mokä te nä må ä maå ndå marä a marä kuo he må ciä wa må thuri wetagwo simioni na må ciä å cio nä wagä ire tå mathä na
Todo Simeon ni arwarire mangu. Na mangu ihinda-ini riu wakoragwo ari murimu muru muno mundu ni atengagwo. Nari na mada mwingi kairitu gakiaciarite nako gakiumiria. Gagacoka gukora Jesu getha amuthambie na maguta na kandege etagwo Lazaro. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni ngwenda ni undu wa muthuri uyu na tondu wa kamwira turutite nigetha ukorwo ukirora hari uri ndona MCA gacoi wi guku na ndirenda ugiuka ukugeithia andu na tondu nawe wahota kwambiria gucokia ngatho ni wathurirwo ni MCA guku ataka koguo hau ndakugira ona ritwa ni ndoiga no igoro ria kiheo kiu hetwo ni Ngai kia wiro ucio uraheirwo ni kuhoya mbere ya andu aya na Ngai nijue no uthi ukore gavana witu wa Murang'a ni undu wa mwana ucio ukomete thibitari agie na kadi ya NHIF ya kang'ata kia. I know you can gutiri undu uremaga no uthie behind the curtain hau thutha wa curtain na wire gavana iguru ria muthuri uria ndangirima nyanya uria ararimaga tene na ngojeti na kiu kingi angiheo kang'ata kia no tukene muno kana ni atia koguo mundu othe akiharĩria ndienda MCA ugeithanie nigetha uhoro ucio na uguo uguo nigetha ndwihota kuukana ona akorwo thaa ici tiraiyũrio ni njũĩ no ihotekeke ciarema woe murigo utuĩke NHIF kigongona gĩtheru bamĩrĩ ya ithe wa na nyina wa George andũ gathangari na andũ arĩa othe matũkĩire nĩgetha tũmagagie maitũ nĩ ndamũgeithia mũrĩ ega nyambe ndute ũtheri niĩ ndiĩtagwo gacũhĩ niĩ njĩtagwo John Kĩbaiya wa Ngũgĩ na nĩ niĩ kwa wendi wa Ngai na andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Gatanga maheire wĩra ni matungate miaka ino itano iroka na ngamacokeria ngatho kuma ngoro yakwa gitina ndi guku ndi mucie mutumia uyu ukuite arari murata wakwa muno ni aranyumagiriria muno ni undu wa karugendo karia nie ngereire na twacamania nake ndarangaga kunjira muriu uhotani winanga winanga andu aya ni a family itu ni nyumba itu na mutumio ni arika na my mother na ndarariganagirwo ni kunjira ndathiĩ mũciĩ ngeithie my mother koguo nani ni njũrĩirwo ni mũndũ mwega mũndũ ũrendete itũũra rĩake na mũndũ ũratungatĩte o ũrĩa angĩhota no tondũ naguo ũhoro wa muoyo ni wa mwathani Jesu ti witũ na ũcio ni ũhoro tũtarĩ na ũtaũku igũrũ rĩaguo ithuĩ no kũrĩa tũngĩra bamĩrĩ ĩno mzee na andũ aku mwĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩ arĩũkaga kũmũcerera ndĩrarĩ na gathĩna naniĩ ciumia ta igĩrĩ thiru na niĩ ndigũkwĩra atĩ nĩ tũrĩũkaga tondũ kuma nyone gathĩna kau gũtirĩ mũndũ ũcokete na gwitũ no Ngai nĩ njũĩ nĩ arĩũka nĩ arĩũkaga ndikwenda kwaria mũno tondũ na nĩ gĩtĩo ndaheo tondũ igongona rĩa kanitha nĩ rĩkwanjĩtie no ti kwenda ngwendaga gũcererwo mũtungatĩri tũma kũpokea president witũ William Samoei Ruto kũrĩa Keno na ona nĩ kwĩhoya ndĩhoya kũu tondũ ndigũiguaga ngĩhĩahĩa tondũ ndingĩatĩra mathiko ma maitũ andũ aitũ nĩ ndona bara ĩhana ũrĩa kwenda na mũtikamake tũrarĩ na inyuĩ mũcamanio harĩa center-inĩ ya macani ciumia igĩrĩ thiru na no gatukarokire atĩ mbura ĩraira tũtarikĩtie gwaka bara bara ĩyo ndĩku bara ĩyo ĩraitĩtwo vumbi vumbi igũrũ na nĩ gũkaitwo maramu nĩ hihinywo koguo mũtũhe o kahinda o kanini mbura ĩtige kura tondũ mbura bara ndĩrĩthondekeka gũtarĩ na mbura kwĩna mbura mũcoke mũmenye no mwaka tũrute thĩnjo tũmwĩre ithuĩ ti ithuĩ twĩna thĩna thĩna nĩ contractor ũrĩa twaheire kĩ wĩra na rĩu kumagia na hau gũthiĩ na mbere nĩ tũkũ make sure
ati mudu wothe waheo contract guku gwitu ni turi mu kwabaga kumuthima kanena financial capability kana ena bega jakuta ki wira kuguo nie daruta thijo iguru ria wakiri muriu iguru ria kifaya na iguru ria thirikari ya UDA na damwira uguo farenwe hana rekei gure cenie fareo ni tugucoka na ni guthondekwo yagirire ikorwo ina standard iya siagirire tondu nie ni mui nie ndi mundu wa githagathaku andu aguku ni mui ni turacirire ni tugucokia na thareno ya gathangari nigetha ciana citu itige kunoka ikiambata mikuru na irima guthie kuria thare ni mui ni turarikaniire ona kabarakari atemwe no ri ungi wa ma kwa mariko ni tugugekira mbeca mwako uyu wa thirikari nigetha onako tuthondeke fara citu ikorwo imotrabu umagalia maito na thayo na ndimwire uhoro wa muwe no au na ithio kuria gwitu tondu ndi wa ACK tuinaga atiriri utonga wa thi utonga wa thi no ti tangoro jega no kugia na mwagani ure hagera we gia na mwathani na ni kugia thayo sai kadi that is done muri wa kenda ni turahena kadi no ri twagure hebu na guku kwira ta ai ai akwa ingi mu rete ni yo mtoto mita sibia sanchi ndede ogwara gi ta sibu mwana ni arogo cho thank you muno ndu turenda tuhothe na ndirenda namba ya jogu Moko da yao. Kana mo kira hakwa. Kai to abeto hoy. Tondro na mota maromia koro ya kuruta. Na no ikole wi hati kaini na diuga ukoro hati kaini. Na ti mundu endaga. Twi na mwari wa ithe witu ukomete kinyata wa itura riakwa. Mwari mugima ndari aria. Na turathire ta andu aitura ena thiru wa milioni inya ndora tutine ta andu a Nairobi wala ni arogocwo turaruta milioni ithathatu haleluya koguo ndina tuhoe ni undu wa mwari wa ithe witu ucio ukomete thibitari nigetha kindu kiu urenda kuruta gituike uteithio hari family rekei tuhoe Twathaitha Ngai ithe witu na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Jehova Ngai mwene hinya wothe. Wee uturaga mendi na mendi ithe wa mwathani witu Jesu Kristo. Nithuĩ ciana ciaku twĩ mũciĩ ũyũ wa Joseph Kahika. Ũrĩa wehereirwo nĩ mũtumia wake Mary. Mũtumia endete mũno na tũrĩire ũhoro ũcio. Mũtumia wĩna ciana imwendete nacio ciana ciake ikenda nyina wao. Na mwathani mũthingu ndungata yaku nĩrĩkĩtie kuma thĩ ĩno na kũhana ũguo kũrĩ ena mwana ũkomete thibitarĩ ithe witũ nĩ tũkũigua tũgĩthĩnĩka mũno ngoro no tondũ wee nĩwe ũtũĩ na nĩwe ũĩ bamĩrĩ ĩno nĩ tũgũthaitha nĩ tondũ nĩ tũrenda kũruta iheo citũ mwathani nĩ ũndũ ũcio ũkomete na rĩtuĩke ta igongona mwathani nĩgetha ũmũiguĩre tha ũmũteithie Tondũ nĩ ũhonanagia na nĩ ũiguanagĩra tha. Na rĩu Ngai tũkĩruta indo citũ na kwĩendera. Nĩ twagũthaitha mwathani wa matu-inĩ ũrathima iheo icio. Na nĩgetha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ona tũkiuma gĩikaro gĩkĩ. Ũgatũtara nĩ twateithie ũmwe witũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrwaru. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie Ngai. Nĩ ũgũtũhe ngoro ya kũruta, ngoro ya tha. No ũcoke ũrũgamie thĩna. Ucio utonyete na kihingo gia mucio uyu nitwaregana na uhoro wa ndwari oyothe ritwa-ini ria Jesu Kristo wa Nazareti nitwaregana na roho wothe wa murimu uria ukite ukanyarira muthuri na ukanyarira maitu na agathie na riu kwina mwana ukomete thibitari in the name of Jesus nitwaregana na roho ucio wee niwe urihanagira thiri gungikorwo ni kuri mwathani witu thiri rihanira Gogikoni seitani warahukete amokirire arokumuritwe ni ya Jesu
vetu ciana ciaku ni twahoya kuigwirwo thanewe ngai witu turathime vetu ni ria ngai witu na roho na Jesu Kristo mwathani witu amen Martin wajane ti andu no mamene muno ona ni makuiguaga ni kuinithia tu ciambe cioyo haleluya munai microphone atadoko ina 0798 Ah!
Aya ni thengio ni tona kwina ini angi no riu ri. Gutiru ndu turika. Mahinda manyu mahuthirwe ni wa mwea. Leo ndu tona wana ku kwanyi na Nairobi mugo menyora muthi ku din nake. Bona ni arogoswa. Ido isho ni reho na guko diko ne ana asi corona ku. Ndireho. Ndireho ndireho. Oh, ndu gucokera ringi. Eh ha muindu ucoki. Ya makan kuna do mai karete dina kuna eho Dukana tehida ria gwika wega hindi ria wona kanyaga gwika atia mutungateri
damu herera na nima na we ndure thiri cibu damu era uri awoiga andu ni maku ohoro ucio no huthu tondu twari ohoro wa baba uyu tigetwo na mundu we thibitari na muvea nie tondu ni ndoraga ndarora ndora ndi 252 tukiaria mane ni muciari turarora ni tufatie twage kuona muthuri uyu akiaga kumira broti kahinda taria mieri eri na ni moyo nake niwe wambite gukorwo e murwaru e ya maito githe tiguo gwika wega ri ni atia paru eririe paru tikuhunjia oigire atiriri ni watumiririe muno mwathani uria umanagiriria ni anyumiririe ni tondu uria andu maneire titwagika atia tero cio ngituika tito kwi family ino mwire wega tuika tito kwi family ino hau wana takata kirogano riu ndukureherwo ni heo cuka mundu uraigua ena ngiri yake ena magana matano make ni haigua cuka haha tuike wega tutigire muthuri uyu iria ngiria na tuteithie Johana na family yao anyina irimu na mundu ugwitwa Kamau wira uria muritu makoretwo magika atia na to uguo to mutungatiri ndarahagweta wega kuri indo irihetwo deposit ndirakiri committee ini kana tiguo tokwenda moke maringa ringirwo mirango ni uru muno gwika uguo koguo ti harambe tureka no rehe ngiri yaku haha muvea riu ngai ni akurathimite ndwitikie ino ngiri yini hatiri undu ungi nawe yaku ii cash itikira kureha andu hariku ndukurora mundu wa gukora hau tondu uroka nigetha ugie na rita ria gwika ati na ihenya tondu mathaa-ini ma muhunjia na hapa mundu uria wina cio thimu ni kuri hari ngei hari he kiama kinene muno maringiirwo ni tondu Lazaro ni akuite thutha wa thikũ inya na riria Jesu athire kuo Lazaro akiriuka mwathani arogocwo koguo miturire-ini itu riria riothe tugutura twikire Jesu kana Jesu akorwo niwe murata witu ona serana andu aria mahana ota Jesu tondu kuri andu matahana Jesu mwathani arogocwo kwi murata ugutiganagiria riria kwagia thina witu kurari mathiko last week but one kahi kanini karatura kanyitagirira guka wao kanyitagirira guka waku make primary gakamutwara bata gakagiga kamugarura oriri karathi form 1 guka wao rakwa pima thiku ini macio turari na bishop wagu kugatanga uri uri kuo wa idi gimuria bishop dina kana dire na tamuigia na tukite tukari recognize ni tondu karatwaraga guka wao na ni aciarite haleluya ni ka mwana wake ndienda kumwira atiriri ni wega gwikaga wega ni wega kugiaga na murata uria wagiriire tondu karahotheirwo bishop aracoka rauga ni goke haha karaturia maru arakarathima areraciriko ni urarihwo atiriri ndeithagia mwana uyu ndiatuika wa ruru rwakwa ngai agatuika muhunjia bwana asifiwe haleluya wirutanagiria gwika wega taru ciana cia mucii uyu muri amagegania muri andu a bata tondu ni twi mutumia ucio na wirutiri wake na weani na kio no tungata na kwenda muthuri kwanza muthuri ni wambite kurwara no ndu ngimenya ngai ikaga iyu ndi yana atia taru ucio muriganitie ngai ni kaa kiundu gwitu mundu ahurira ahurire murwa nyina thimu akimwira halo uka mutumia akimwira uka tutware muthuri akiuga uka tutware mutumia wakwa thibitari rira na nindatuma na ngari ire kumugira tumutware thika na maikarite hau oka utuko ta thaa kenda akiona muthuri ucio kumwitaga ambiria kuhingura cati na akiambiria kuhingura muhuto ndiambiria kuigua kirugari na ni mutumia uwa murwaru akerereka akikua na ni ugwitanaga matware mutumia thibitari koguo ni wega rire weka wega ni ongagirira matuku haleluya bwana asifiwe ikaga wega tondu ni ureongerera matuku ciana cia mucii ni cia magegania ni tumui ni tuura mureretwo tukimwerete mwiyuthi kanitha-ini
Papa wanyue na hinya na mamu wanyue na hinya. Agithi na uko sibu ya kuga kamere dukulema. Na kukugi. Nawe katu utagamira. Hallelujah. Nigeleva maundu mani oga atiga makoneka. Siyanusiyanu nige oga atiga togwa aro igile atirisi anasi atigeru wahu. Hallelujah. Matigeru wakai. Talu mwadi mutagamizo wakai huku. Huku na wa mweole ukaga. Naluwa ni ukaga. Leke nisawa kai na uka. Siwa inu olezo kambu laka kule kitu. Alikini magira ku. Nudu wega kumenya atirele mudu wale mwe wikaya wega. Kwa dukuli ya kima iguwa anime kuta kendo kiri yole yadu wagi. Aka iguwa tangekua. Ona maliha anime mabiko hivi. Ona maroka kuro na todu ugena besa siyanyina siyamu tumi osio. Ako obeiro na nalena usiruta. Wani urasio na hiku muhuko ino wako. Hallelujah. Ano doko wanaruti kwa mudhu ulioyo uka haku mnaegera tono hati kadvantiji yogu wa hana mwode na ukwila hati lele asiani ya natole kuo netule lele isiani na mwode lele wako wa gai netusi tole nyumba inea gai netusi yoya inea gai tono kwa simio niti ajesu wakile kuo agioka kionye simio ni mako. Hallelujah. Agioka mariamu wake honokali tuika wa ajesu ginyagi kukia ajesu nirona mariamu wake tengela agie nigeza kauti ino inuka kawega alikana ni hali yonda imono mugu wacha. Hallelujah. Mwanda ni aroto taidia buku enda kei siyana siya mwishi uyu fafuwa nyugu wa hana oni ukira tukiratu kiu yake kisha inete kikigemu nasma ilo yu ahuraga niwega muhuzia mwemenya wero leo kuruta wikali ya mudu uyu todo inyue mutikimeja ni kikia muherera ni bebi yake. Hallelujah. Lili ya mudhuri wa alinaga dhena. Lili ikana wadao kine woko kiko gimu kora eko mumagari tia na faleno. Amu tuware woko. Migaeza mwiri wakio gaduke. Na tia tumia igimeka wogo. Mwara ya mudhuri ya likuwele. Kalikuwele uwe wako wali umanari. Agatara negu tigiro mikorofia. Hale neti ya girigana. Yuni ni dima ni jaga. Ahame ni angobe ni dima ni jaga. Yuni ni dika kama utumohode. Ole wangu. Hallelujah. Mwanda ni aroto teidia. Kwa kumeshe hii tutuikile Jesu. Togo Jesu wali mula atawa Lazaro na Marida. Na Mariamu. Agili kwa Simeoni. Tadu tuwero ni MCA. President yu mago huku. Ule sila higu ya wegatia. Ona agi tutakabila. Umudhe ni ula president hakuhi. County ya ho. Ule sila ndetura higu atia mabiko. Mama ito wito. Hii tuina indi ode huku. Mokete. Na last week tunani na maitu na matino kana haruongo. Kaimutara, by the way. Kaimutara onete. Kima njibia kini. Wajaneti. Haudu onete. Kaikogo ni urora na njama hoto. Hallelujah. Kwa Jesu ni kwega. Hemudu watuwarunaga nadu katayaga yata kwa Elisha. Matuwarunaga nake emurata wake. Nuega kuya na murata. Rugi tu kamu rata wa kubiana mutu gateli. Nyo hudu hatu kamu tu gateli. Ukimene ya kubiana mukora. Na makuwe duka yekora na feigu. Doli kare mkena wiyete. No. Niki butuara na kana mutu yu muu. Niwe gorule mudu na mutuara na kanaki. Tape muu ule bisa raisi. Ule mutuara na kanaki. Mutuara na kanau. Nde mutuara ka wega. Tiga kumusini la haa, todo ni kima tihame ni anu. No kime nyo liolero na tole wajane tiwega. No umake. Niwega kumenye burata, todo Elisha matura nile na Elija. Gini hakime ya kukiri ya kukuge yake. Na kukiri ya lune yako inoka. Akamu hithura gili ya hitho. Ginya, hindi ya wadhi, akimurada adhima. Hallelujah. Yes. Taru umothi, wino doliruga magiabele ya gai. Ugo waruga manamu anawi ituwe di vitari ya komete. Ugu MCA uga, alirikanio. Nyari egeli ya nageli yeji na shode. Oni mwanosyo niyage ya naka hadi. Nyari ni HIF, wale ya gilo ni county. Aga kenani dhili kari yao. Tohadukulia ni matake na gani ugu uode. Gaya roto iguirana. Na kugu Elisha, lili hatu akwe lili kwa bata. Agirikiria Elisha kuo. Hallelujah. Akiradimu. Family no muro radimu ni gai. Muro radimu ni gai. Na digeza musiwa nyudhereme. Na digeza mauduma nyuma agirire.
Nyondo watu kata wa mabi wanyi. Tia dwai ge. Jira kwero kifafa wara fatara kwero bampa. Jira usio jina goro muno. Najabeo nyua goro mudenya. No bampa ina goro muno. Wato nyanyo beo nita wato nyanyo reino. Nekai turole asia liya ito. Lekei tuti ukotu so busy. Lekei turole asia liya ito. Nifafa witu na mutu gati ya kuwa. Ona akome ya tegeo na tata kwete. Getia mai maru. Kimutha pia wega. Nikuna so kini kuna gani ya kwete. Gaga kumuha bampa. Hallelujah. No endo kwendo guo. We busy. Tukata musiali waku nyo watu gatu wo. Kwe diari nami ya kafe fitatawe. Wala dola lmolaka. Eka ine tukanadia mami wa awatele kafo mpiri. Mami wa dola lmolaka kukira. Tawadu ni kala gili okuinuka. Kuti kasera ilu okala liya mami wa awatele. Wala dola lmolaka kukira. Mere wende mami wa hao. Nyorake muona. Nyorake muona. Wala sila wala miaka haka ini tukiwe hanagati ya negeza mudhulio suwa muhikirie amwede. Wala sila jogu wala miaka tuwe diya hanagati ya. Halafu. Kwa wunike magai yake tutaidia. Nitoa nuki wakia gai inu waga maki wake ya ligiri keda. Nekiroli ya wega ukweda agwe kiatia. Bigu wa Elisha. Oli diya Elisha. Oli diya Elisha. Nenyu family no yaga ya Joseph. Na mwana waithe witu mutiga ile miri ndamwiriria kwa Ngai kure mundu atungataga Ngai amutungataga gukira mami wa nyura ra mutungataga smile ile ra mami wa nyura ile ya goro na kio na kuru ile no horoyu hata lina itheru ndie kuga Ngai wa muwa murathime tugitua matua mega ma kwenda mwathani tugitua matua mega ma wetia kindu kira gya gututairia tondu aike ile guo aike ile anointing aike ile kila thimo na ivine to kuigwatira kiu thino ari twari a Jesu family ni kuigwatira kila thimo kinene nimukuigwatira na ni twi ni mwendanite muno na ni tumuye dikutura mugathiriria na itura ni mwarirwo ndo wega kuyuria atiriri wa mutumia wa itura riri wa group to kuri ha mari kile kuingira group cia tumia ari aki todo no kuregia thogo thogo abia kora gikombe kwende akauga ati mugu kandige na muononi agurita ikombe kuri athuri mare gile kwatanira cia athuri ari angi aitura kuri andu matingithie masakaya na tarugu kukura ni masakaya kuri andu manene aitura matiroi mamokite no wake gugigio andu aikara gathome ikana ndia taroka. Ona giulio no utika siya mani no iga tono. Hemu no utika siya mani wa itura leone. No wende daga. Ukwe daki. Naka inigwe na kiradhimo kinene. Jesu wa romu igwe ratha. Mwge tukata. Na mwge utawira. Wake go kodi. Nari unige. Ona togi tukati la dirikari ito. Ona ni rogo shu. Ona gira dirikari ito. Nari mwenene. Wito kimi ya geki kiki mwani 15. Ona dogo kone da mweta. Mwoka. Todo. Ode ato ito manali dekete. Hemo dhulu erute. Ida tole ida gie buku. Ude haune mugu reka mwe lite. Ude sila ne tole ato wage na kaini. Kogo mwodo gira kumenya. Ode ide ide ida gio. Agoka wito gere. How factory ya mashani. Tuena mwodo. Wane tezo koya go tuenda gire. Nani mwodo mwogima. Lea guga mwodo mwogima. Lale diyo gulega da ahujia. Todo siana sito. Dari ya dhuli masia mkorofi omwe. Kana todo reke mwodo enetano amuhe omwe. Maranega na omarabili ya kuyuo. Leulike mwabili ya kuyuo. Mwadhi kandara ukakudhome ya kenana. Kana belie nana. Leule gayerahe ana solution B. Tudu masani ni mamu dhuli. Mikorofia ni amu dhuli. Ngobe ni amu dhuli. Leule neturenda hau mudhuli ya tigeti hanini. He mudhuli mugima. Urenda guka kwaria na nyue tondu nionete thoko China murigie buku iria cia grade ejo akuri no mabili akuria kendeaga buku ni mukwaririo ni mwathani wa uri akuria kiuria kiu
Noni atiriri ni turenda njira ya magiteithika. Kwa munene nitakwa invite. No woka na andu ta tano na atumia gikundikira giathiki ni makadirika na ria garitaya. Hallelujah. Mwana ni rogo sho. Tondu no akinya handu ona majitage mukulino wake. Wabuku. Tondu ni matonga na ni monerwo njira ni Ngai handu ha mone thina. Tucuke twaririe ciana citu ndamuthaitha. Na mwana wa kahi muru ithe witu na ritho itu ni mahuthaithanirirwo muno matire na thayo no erore ile jera sito sade wengi kaire tukake ni kathe kirie mwanake agithigo ake agikora ye muhe miaka miki uradi wadi wadi igoti ni takandaroga kora chaji mutumia prosecutor gutumia karadi wa igoti gutumia aria nao marikuo no atumia ugakora mwanake ucio erwo aikio theinie kana kware kiribagara matatu ko kaire tukaramuthekirie na nimwe nimugitwete tu irio wega na nimwe nituthaka muno na nimwe nikarenda namba ya thimu na nikarenda kadi mwanake agikora theinaini akohwo ya kamirongo iri Mwana kejiwe roda ni Ngai. Nuhu anu wa uji ya wa mwema hini kuho ya Ngai. Namu hike. Nuhu duwa mwana kewa kahi. Hallelujah. Todwa Elijah meku umaku. Elisha meku umaku. Jesu eku umaku. Wai hidalithi tuli. Enyo ama itu. Alijia itu anatuwa nyo tatu hile. Ule mwana dijera kahi kionu. Ahikio nige na kule rogoro mkare dhina. Ego gedhie kuna ni akinya matu kuma ako hika. Mwana wakai aliogo watini. Ahoeru wakai. Na akai nye kuigwa. Wala ni rogo shu. Ma janeti wane leoko mavelo wa janeti. Nuhu wakoro wale wa janeti tu. Akikoro etera. Bishop wa mweli ya wakoro wakulitari wa mweli tu ewu koro waleo. Niku kakai wa mweli atote hivye. Toduru lile mwito na muna ruwa kikuruwe na dhina. Taruni jimune na danaria na ruwa kwa hanyu. Haha, kafiteria. Ni hoke humo kia bagi. Ana mwari kote nani, nuwa bi, wewe wa wuku. Wana ya masangi, buka ma masangi uzire. Nuwa lehiyo fagi kukukua nina. Na mwaka kumenya kwa muti menya kaweka ni. Neki kikile mwukila rosine tene. Adwe sumu kile mama. Mama endagiye fagi. Manyari ya kese anasitu. Fagi nyuo ni anake. Nuwa na haruwa kwa hegu mwane ne muno. Na kulia viulito na lini. Eri mwana liye. Kayaro mwana adima. Kaya roi gwele itona ni uzena alina adime. Ne gwele tu ugu hanini ni hali utu. Na dirai gwele kone ni mwadu wa kukala inyanea kuonacha mtemakuni. Hapo ni sawa sawa. Uruno inuo. Noni ya uvo nya hunyotega. Ewe shora. Aino kete ne. Ashoke ya hoeo. Kwanza wakatu muhekireba. Hallelujah. Yes. Nimu ikita wega, neji wete gumweo ya kafteria. Kana mwono mwete nangu kutura mwotengeli ya sade bebe ini siende. Kwa mwoko nile kioro. Alo nyo nwe kioro. Alo nyo wagoi. Kaya roto yuwe rana. Neke ito hoi. Nituwa soke liya nituwa leaku gai ida wito gado ntodo waki goge haku. Nituwa nituwe liye koga ya honokio kumakulewe. Na odoa na kamea Jesu Kristo. Kikwela koro isi ida muadha ni igo kete. Nyodo waku magalia mwalewa ida wito mere. Uleo tuka tete mwono mwoda maki wala maki. Nituwa kena neko igua. Nyodo wa koro mwendo wanake. Nikyo mwodo make male mega. Ona tuwe kania mukuru wa eruo. Wadha nuwa matu ineno mwota idetie. Nitoono matukumari yaka hili ituramu gana hile no mashio. Hei tekele kuradhima family yake. Hei tekele kuradhima mudhuli wake.
gĩtĩkĩra kũrathima andũ ao mwathani witũ no ũcoke ũrathime arĩa othe megũkĩte nĩ ũndũ wa kumagaria ndungata yaku ithuothe tũrathime no tũhe wega waku ithe witũ no tũhithe matukũ-inĩ maya mogwati rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ nĩ harĩ ũroetwo kabica karĩa karono ka maitho koko nĩ kũmũranjoa inyui noko nĩ kũ oti aya ndamũthaitha twarĩria andũ aitũ nĩ mwona ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo haleluya Ngai witũ nĩ mũtongu nene indo ciothe na nĩ egũtũhe na kwoguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthĩnĩka rĩngĩ na one thĩna rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda twĩke ona ndarĩ gũthoma mabuku marĩa ngwendaga gũthoma nĩ tondũ ndamenya inyuothe ona mũrĩ ahonoku ona mũrona ta mũrambowo no nĩ atĩrĩrĩ ta rora ũcio mũriganĩtie nake no mũrore wega mũrore wega rora ũcio ũngĩ mwĩre atĩrĩrĩ ingĩgakwaga kwa Ngai nĩ ngamenya ndwarĩ waho ũngĩkanjaga kuo ũmenye ndiarĩ wake waku tondũ kũu tũtirakorwo na iremba ona ũyũ twathikani ũguo ũhoro wake nĩ weka atĩa mwathani arogocwo no andũ arĩa mahonokete nĩ magacemania na mwathani na maheo thũmbi na maheo muoyo na matũre makenete twĩragwo njĩra cia thahabu na kĩ kĩngĩ atĩ indo cia thahabu ti thũmbĩ mũtwe araika magaturũraga thũmbĩ nacio nyamũ inya irĩ muoyo nĩikerwo nĩ wega mũno ngai amũrathime nĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka tũtware mwarĩ wa ithe witũ harĩa hagĩrĩire bamĩrĩ nĩ rũgame ũhau ĩrĩ nĩgetha ndĩmwĩtĩre mũndũ ũrĩa ũkũmũhoera rũgamaitwo harĩa mũrĩ tũtikũmũthigia nĩgetha kũhoywo he rwĩmbo maitũ wanyu arendete mũno kanitha-inĩ thondorerwo rĩragwo atĩa nĩndoka arata akwa na nguĩte kĩ ona umithio nĩ ũrũe wega mũno tũtongorerie ti warĩa mũbĩa arauga ca nawe mũndũ wake na andũ hũre wega wee mũtikaine ta mũnogire rũrũ ndikana nginya kĩnanda nĩ rũgũtwarana okay rũgamai na igũrũ orwainwa hanini atiĩ na thĩna Yeah.
nginya wa Janet na cia ngaini e mundu ongereka ngikamwe ni undu wa rucio na ngai amuhe kahi haya grai ke tu hoero ke ma family hoero ei tu hoen todo wa family ngai the witu uturaga tene na tene ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni turanyiha ori nginyaririne cia ku murungu mwenetha ithe witu tugikunengera family ya ithe wa George na nyina wa George uyu thiete mwathani mirithira awa muthingu ngai witu ni tuwira uria maruteire mamu wao na rĩu ihinda rĩrĩ ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ athiĩte nĩ tũĩ ithe witũ ngoro ciao irĩ ona gũtutua mwathani ĩndĩ ithe witũ nĩ tũrakũhoya nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩranaga hinya mwathani na nowe ngai ithe witũ ĩ matukũ ma mũndũ reke ngai ithe witũ mamwĩtĩkĩre o ũguo athiĩte na mamuohore na nĩgetha ithe witũ atuĩke wa kũhurũka o harĩa hagĩrĩire kĩmekĩre hinya ngai ithe witũ arĩa ithe witũ maumĩte mũthimo-inĩ wao marĩ na ithe wa George mwathani ona ciana ciao iria ngai ithe witũ makoretwo nacio iria iramwĩtaga cũcũ ona tũcukuru mwathani nĩ tũĩ ngai ithe witũ nĩ tũraigua rũgano rwake rũnene ngai ithe witũ gwata itũũra ũrĩa ithe witũ arakuĩte itũũra rĩrĩ mwathani na nĩ tũĩ gũtirĩ ũtaracaya nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mwathani nĩ tũrakĩmetĩria hinya ngai ithe witũ wĩtĩkĩre ngai ithe witũ kũmathiũrũrũkĩria na thakame ĩyo guoya mũrũguo mwathani Jesu Kristo na nĩgetha ngai ithe witũ matikae kũigua harĩ ũndũ ũhĩtanĩte mwathani no maikare oro hau mararĩ mamenyete ngai ithe witũ atĩ mũciĩ ũyũ ithe witũ nĩ ngai ũraũikarĩtie mũrungu mwene tha nĩ tũĩ ngai ithe witũ ona kũu Nairobi no kũrĩ andũ arĩa ngai ithe witũ marakoretwo manyitĩrĩire nyina wa George mwathani kĩgĩe na ũhoro ũcio ngai ithe witũ na wa kũmekĩra thayũ nĩ tondũ woguo maratwaranĩte makinya macio mothe nginya mũthenya wa ũmũthĩ awa mũthingu ngai ithe witũ eka ũguo ngumo na ũgoci nowe cigũcokerera twakĩmetĩria thayũ twametĩria gĩkeno ona mwe twametĩria kũrathimwo nĩwe ngai ithe witũ gĩthiĩ na mbere na kũmarathima ona kũmaikaragia mahinda me mothe na weka ũguo ngai ithe witũ ngumo na ũgoci nowe cigũcokerera na nĩ wega umĩte kũrĩ we ithe witũ na roho na Jesu mũkũũri witũ maikario nĩwe ngai na roho na Jesu mũkũũri witũ o naguo thamaki ũkorwo ũrĩ waku ngai ithe witũ na roho na Jesu mũkũũri witũ amen amen wega ngai witũ nĩ kũmũrathima rĩu tũgũthoma o kiugo gĩa gũthiĩ irima-inĩ mwĩharĩrĩrie tũthiĩ na harĩa ekiugo gĩkuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thaburi igana rĩa ikũmi na ithathatũ kamũhari ga ikũmi na ithano arĩa marĩ ũiguano nake-rĩ ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova haleluya ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata mũno maitho-inĩ ma Ngai angĩkorwo nĩ ũkenda gũkona mwarĩ wa ithe witũmĩ-rĩ nĩ wega wĩiguithanie na Jesu nĩ wega wĩiguithani na Jesu tondũ ona wakua ndagagũtiga haleluya hau nĩho gĩkeno kĩrĩ kĩa mwathani ũyũ atĩ ona wakua ndagagũtiga aragereire ruo-inĩ rũnene mũno no Jesu ndanamũtiga ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata mũno maitho-inĩ ma Ngai koguo andũ a bamĩrĩ na arĩa mekwenda kuoya mwĩrĩ nĩmawoe okay ndĩrorio kana ngatho icokerio haha magĩkĩte wega no nginya icokio cia irima-inĩ nĩ cia kũkũkũngĩ cioguo twahotha wĩkwo ũracokia wĩkwo nĩndiagweta maũndũ merĩ tũgakĩgwe makĩme nĩ mekĩte wega asante sana nĩ wega mũno mũhunjia ndamũgeithia rĩngĩ mũrĩ ega nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya na nĩ tondũ ũguo tũkĩte na ũcio wetwo mũcokia wa ngatho nĩ niĩ ndũgagĩcamani na niĩ na ũnjĩte mũcokia wa ngatho njĩtagwo Justus Maina ndĩ mũthuri ithe wa imwana ithatũ na ndĩigua nĩ twarathirwo ingĩ igĩrĩ kũmũhunjia tondũ akiuga nĩ auga andũ makĩongerera na arathe andũ mekuongerera ihii
na ndi ugo ge aigwa na hari ameni mahatha kuguo no we goguo deda undu wa mbere ndere gucokia ngatho ndira tucokeria ngai ngatho ni tondu woguo akoretwo ari hamwe na ithuĩ matukũ macio aratũhete nyina wa George agakorwo ari hamwe na ithuĩ na agakorwo ari kĩrathimo kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa mũciĩ wake thĩinĩ wa itũũra ona thĩinĩ wa kanitha ndetĩkia ũguo ũrona andũ mokĩte nĩ tondũ wa ngumo yake na nĩ tondũ wa wega wake kwoguo ngai tũcokerie ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe nyina George mĩaka ĩyo arakoretwo ari hamwe na ithuĩ na arakorwo ari kĩrathimo kũrĩ ithuĩ cokerie ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ nĩ tũrakoragwo tũkĩũrania mũno na andũ magakorwo makĩũrania mũno gũgaikara atĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa rĩera rĩrakoretwo rĩhana no ngai nĩ atũhete rĩera rĩega gwakorwo kwĩna rĩera rĩega ndetĩkia nĩnjũĩ arĩa moka naũkũ nĩ mona ũrĩa barabara ihana no ngai nĩ atũhete rĩera rĩega mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũtuĩke tũrĩ a kũhurũkia nyina wa George gũtũracokeria ngai ngatho nĩ tondũ ona kũigua mahoya maitũ na agatuĩka arĩ wa kũrwo arĩ hamwe na ithuĩ na agatũhe rĩera rĩega nĩ ndĩrenda gũcokeria kanitha ngatho tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wahanĩkire nĩ makoretwo magĩũka mũthenya kũrĩa ũngĩ magatũhe ciugo cia gũtũmĩrĩria na cia gũtũkinyũkithia na nĩkĩo nĩ tũkoretwo tũrĩ na thayũ nĩ ũndũ wa ciugo iria makoretwo magĩtũmĩrĩria nacio njokeria komiti ngatho tondũ maũndũ maya rĩrĩa mahanĩka gũtikorwo na indo cikorwo ciharĩrĩirio nĩ tondũ wa maũndũ maya no nĩ kũrĩ komiti ĩrĩa andũ matuĩkire marĩ akwĩrwo na mũndũ akĩigua atĩ nĩ akwĩheana na agĩtĩkĩra na agĩtuĩka wa kwĩheana gũkorwo mũthenya kũrĩa ũngĩ akĩbanga mĩbango ya gũkinyana mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ komiti ĩrarĩ gũkũ kũrĩ ĩngĩ ĩrarĩ kũrĩa Nairobi ĩracemanagia kũrĩa jua kari na ĩngĩ kũrĩa Brisbane na andũ acio othe nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio mothe makamagĩrĩte na magakinyanĩra nĩ tondũ wa maũndũ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkĩbanga maũndũ macio ndĩrenda gũcokeria ngatho gũcokia ngatho nĩ tondũ wa we kana nĩ tondũ wa anake arĩa maratuĩkire marĩ akwĩheana mũthenya wa ira marathima maraharĩrĩria harĩa tũgũthiĩ kũhurũkia nyina wa George njuge ngai amũrathime anake na athuri anini nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria na nĩ tondũ wa kũharĩrĩria gĩikaro kĩu maratuĩka marĩ akwĩheana kũrarĩ na mbura nene mũno no nĩwa matinatuĩka marĩa akũrwo nĩ hinya no maretĩkĩrire kũruta wĩra ũcio njokerie ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩa ũratuĩkire rwa kũruta ũratuĩka rwa kũheana nĩ tondũ kamĩtĩ ĩyo ndĩngĩrahotire kũbanga hatarĩ na indo icio ũratuĩkire rwa kũruta kũguo nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩu ũratuĩkire rwa kũruta ona kĩrĩa twatuĩka tũrĩ a kũruta mũthenya wa ũmũthĩ ngai amũrathime na atuĩke rwa kũmwongerera nyingĩ na athiĩ na mbere na kũmwaramĩria mĩhaka ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa we ũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũtuĩke tũrĩ a kũmumagaria ngai ũtuĩke rwa kũmũrathima na mwĩke maũndũ mega na ndĩrenda gũcokia ngatho ona nĩ tondũ wa gũikia tĩri ona ũtaikĩtie nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ ndĩramenya nĩ ũkire na nĩ ũgũikia na nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũikia tĩri na ngai ũtuĩke rwa kũmũrathima na atuĩke rwa kũmwĩka maũndũ mega rĩu nĩ ndĩrenda gũcokeria mũhunjia nake anjokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩcokia ngatho wagĩcokeria wecokeria ngũgĩcokia irĩkũ na nĩ wathiĩ nacio njogu nĩ arenda kũmwĩra atĩ nĩ akena ndĩ ũguo mwahotha oya kĩrĩa maikrofoni o icio ĩ ningĩ nĩ getha mũthiĩ tondũ ti nĩ tũmũikarĩtie ti ithuĩ nĩ wa mwea mena njogu ndĩrenda gũtangatha ũrĩa tũgũthiĩ mwĩrĩ waikũrũkĩra haha wathiĩ na haha kĩanda ahunjia aya mũrona haha mũgũthiĩ kũrĩra mũciĩ wĩ haha ahunjia Nairobi mũgũthiĩ mũciĩ ũyũ aya mũreke mathiĩ ũguo na ahunjia ũthĩa Nairobi akũrinũ matarĩ akũrinũ mũgũthiĩ haha kĩanda andũ aya angĩ gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa thani tũtaikĩtie tĩri na tũkahoya ihinda ihoya rĩa mũico nĩguo tũgũka kũrĩa haha na ithuothe tũgũcoka haha mwathiĩ harĩa kumagaria maitũ gũikia tĩri nĩ mũgũkora irio ibange wega atumia mekũrĩa mwena wao na athuri mwena wao thengiũ mũtungatĩri nĩ wega ngũigue tũga tũrĩe thani rĩu ndamaka nĩ ngũmũiguĩrĩire tha rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ
ona inyo mutikuria mundu atari mu dikirie kwaguo andu aria muraheana irio twambe turikie igongona wathani arogocwo riu ngai aria maroya mwiri moe Thank you.
Yeah.
Hidu wa yufu wa geokira. Agita huraga guwe ake aiguru. Nigi ake jomoto age soka ake goidi ade. Ake inamelela gai. Ake uga atere. Doi mirada maito deodheri. Na aga soka kuwa ogo deodheri. Ne Jehova hea nire. Na ne Jehova wa shokera. Ne tuwalea Jehova. Biroga adho. Amen. Kituwa ve tuwe. Ino ni ojira. Hallelujah. Amen. Wito adu mebele ini uguo. Hega alia ikurukire kuwete mete yume sama kito. Mutugati ya kehujia. Akiwa nukoro. Nukoro gali ile kuwete. Itigali ya kuwete mete. Ile noko ila adukule ya umwa wito ya rufa uro wake. Wa ila adukule horuri. Yumi ya kehu wakevi yeveka ali umuhujia. Uchio. Akinya gatunyu akirikana kidwa dikana thika gicokera kimo mata twagicoka akia bata akinya hali high level akia na accident yake kwa kugu ijua thene twa kwa wala ni rogo tukoimathi no nitukoimathi kugu tiga gwitanga ugika maundu moru tari wae kondurerete nyina wa George ri riu to ni athi ku benefit naki hallelujah amen kile gwe ka mathafu ni kudura mwendete ri ukwona ta gutaithika na ki wakora ri mutubia ciana citire gwitaga mami kwa ho ingihoya twetanage na tukoro tuyuritwo ni thayu tondu ndari kindu akua atiga muthuri wake ndete atiga ciana ciake ndete na arata ona thonia ndete na itura na wire ndete wa kurima yatiga kwa ho na ithi no tuguthie wala ni rogocho Tafuri gana ya mirogwe na naidhara tuwele mga atiriri. Adhiruwa ni meheo yo ena yo. Asoka gade yo teri ini. O hali yao imire. Miheo. Mula nyaoro usho. Madhuguda maka magadira. Andwa huku. Vi onama kwenda. Kwa hida lea tuhe tuwa negai. Tuhetikira kule tuka tera wega. Mijana tuka heo mwole. Heo guwa. Teri ni usoke teri. Namu usoke mwole. Ni tuwa lea mwada ni. Rogo. Eke ito. Oya mwole. Ni tuwa usoke lia gazo mwada ni. Itodo wega waku. No tubi waku mwige. Hido ya gutura. Eguo koine gwaku onohoro wa mundu kuma rungurwa riwa we no we umenyaga matuko maria umugereire kwenda kweria cigota iria ciaririo ni muruguo tugate yaku ayubu hindire muthamaki wa mwe athireirwo ni indo ciothe kiguya kugitumenyithagia ati oigire ndwikite uru na ndaigana kwihia uhoroini wa rurini wira wa maitu ni urikitie gukinya muico ni tukwenda gugutia riu twa mukomia mbiriraini wetekere ngai wa aria mari muoyo maroho maria marahukaga mbirira ini magoka guthini aria mari muoyo wakati connection between the dead and the living theini wari twanatha kame ya Jesu wetekere ahorere haha eterere mugambo wakarumbeta ka muruguo hindire akaguraneriyo ena riri ngai wa aria mari muoyo nigetha athi akamukire mucara wa maundu maria aneka na tondu riu ngai wa aria mari muone twakinya giturikia wira uyu wakohoya uthie na mbere na kumiriria family ino ukimagiragia maithori na rio ithenya rirera atigirwo ni maitu we mwathani muthingu na mutheru witikira kurithinga uthie na mbere na gutuhia tugi wa kuruta wira uyu na warikirira tugucokeria ngatho ona tugutie gitumine gia Kristu twahoya ona twacokia ngatho amen kaire uturute wira ucio na turute wiraire na turute na ihenya nigetha tuthie mawira macio mangi no twabidi na andu ake nigetha
Yeah.
Yeah.
Mwathani witu Jesu Kristo nibye twaina ciugo icio ciarĩtio na roho atĩ mathĩna marĩa mothe tuonaga gũkũ thĩ ona mĩago yakuo nĩ ĩgathira na Jesu ũkiuga gũtirĩ njĩra ĩngĩ njĩra no ya gĩkuo wakorwo nĩ tũkenda kuona ithe witũ thutha wa gũkorwo tũrutĩte mawĩra marĩa mega twĩ gũkũ thĩ kahinda karĩa Ngai ithe witũ ũhete o mũndũ rita rĩake arĩa magakua marĩ thĩinĩ waku Jesu nĩmagatũngwo na nĩmagatũra makenaga tondũ nĩmakaheo thũmbĩ na nĩmakaheo muoyo matũre makenaga tene na tene ithuĩ twĩhana twaigua ndũmĩrĩri yaku Ngai tũteithie kwĩrira tũteithie kwĩrira tũteithie kwĩrira na nĩgetha tũkiuma haha twatiga mwarĩ wa ithe witũ wothe o mũndũ athiĩ agĩcirithagia nĩ maũndũ marĩkũ mangĩmũtigithania na Ngai nĩgetha o mũndũ wothe amenya nĩ marĩkũ atigane na mwakũrũmĩrĩre we Jesu wee watũkuĩrĩire mũtharaba igũrũ no kiuga gũtirĩ njĩra ĩngĩ tigeno ya gĩkuũ rĩu mwathani nĩ twarĩkia wĩra ũcio na nĩ twacokia mwĩrĩ tĩri-inĩ mwathani wa matu-inĩ rathima ndungata ici ciaku ciothe ariũ na arĩa ithe witũ aya megũkĩte meheanĩte na merutĩire mũno Ngai twagũthaitha baba witũ marathime riũa rĩakwa nĩ rĩrĩ Ngai ndũkana maime muoyo nĩ twagũthaitha Jehova ndũkana maime muoyo nĩ tondũ nĩ wamakuĩrĩire caitani ndarĩ mũndũ eyũmbĩire ndagũthaitha ndũkana maime muoyo nĩgetha rĩrĩa ũgatwĩta Ngai witũ tũgatũra matu-inĩ tũkenaga twĩ hamwe na arĩa marĩkĩtie gũthiĩ marathime nĩ wĩkũheana kwao marathime nĩ tondũ kũrĩ marutĩte indo nyingĩ mũno marathime Ngai wa matu-inĩ ũcokie kĩndũ na kĩngĩ na ngoro ĩyo nene ũtũre ũmahete maiyũrie na wega waku mwathani na ndagũthaitha tũtikanage kuona na rĩngĩ Jehova Ngai twakũhoya tũtikanage kuona na muoyo-inĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩ twagũthaitha Ngai ũndũ ũrĩa twahoya nĩ ũyũ ũmwe nĩ kũrĩ maroho marahukaga rĩrĩa andũ marĩkia kuma thĩ-ĩno makanyariraga bamĩrĩ o rĩngĩ Ngai nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra kũrenga rũrĩra rũu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo wa Nazareti mahinya na mothamaki ma caitani nĩ twaregana namo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu no ũndũ wa hinya wa thakame ya Kristo nĩ twahenja mothamaki mothe marĩa Ngai ithe witũ marehaga thĩna thutha wa Ngai ithe witũ wa mũndũ waku arĩkia kuma thĩ-ĩno nĩararĩ na ũrutani ararutaga wĩra nyũmba-inĩ yaku nĩ twakũhoya wĩkĩre ũngĩ Ngai ithe witũ ithenya rĩake mũciĩ nĩ aratungataga mwathani ũka
ngetho tarage ciana ici no horerie ngoro ya muthuri uyu mwathani witu twina mwari wa ithe witu wi thibitari ngai ni twamuhoera wega waku uromuigwira tha uromuigwira tha cina ciugo nyingi tugikwira ngai witu tondu ni ndungata yaku na niwe wa mumbire na ni umuwi ni uwi ngoro yake ni uwi gitumi gia oke thi no twaguthaitha na twakuhoya uromuigwira tha kiria giothe kirabatarania Jehova itikira gugiikurukia uteithio wothe urabatarania mwathani itikira kuheana getha ndungata yaku mwathani wa matwini umwehereria ruo-ini rou ari ritwa-ini ria Jesu Kristo oguo niguo twahoya twitikitie mwathani ni watuigua na ni watũrathima twarana na ithuĩ ngai tũkiuma gĩikaro gĩkĩ o mũndũ ngai witũ twehererie mathĩna njĩra-inĩ caitani nĩ arakaraga nĩ igongona ndagetĩkĩra ike ũru o wothe na kwoguo nĩ twaregana na hinya wake na warake wothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi gitĩra andũ aku no mahumbĩre na thakame na nĩgetha macoke matũũra-inĩ mao marĩ na thayũ mwathani narĩo itũũra rĩrĩ tũgũũkĩte nĩ twarĩtigĩra kĩrathimo kĩa ngai rathime athuri na atumia anake na irĩtu na ciana cia tũĩ na tũirĩtu mĩgũnda yao ngai na maũndũ marĩa mao mekaga na mahiũ mao ngai witũ ta ndungata ciaku nĩ twaria kĩrathimo rathima itũũra rĩrĩ na weka ũguo ngai tũtingĩrigĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete mbura mwathani wa matu-inĩ nĩ thengio nĩ twacokia ngatho na tũiga nĩ wega o wega no tũgicumĩte kwĩ ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ ngai baba tũrathime wendani waku na kwa roho na kwa Jesu Kristo ngai baba tũrathime wendani waku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri ngai baba tũtongorie wendani waku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri tũtongorio nĩ ngai mwene hinya wothe na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ amen amen kanitha ndĩgirĩrĩirie mũtharaba tũgirĩrĩirie kũhanda mahũa tũtigĩrĩrĩirie ona thutha ũcio mũngĩigua nĩ mũkũmĩthondekera gũtirĩ ũndũ wa mũhĩnga o wothe mwathani arogocwo wĩthĩnjaga mũno kũraya ma